Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Jmo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja, alafu ikajipa. Jmo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions zifuta season. Go TV, love it. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Time keeps ticking. Time keeps ticking. Time keeps ticking on me. I'm on the last train, and then I see you, darling. Won't you wait for me? I'm on the first train, I'm on the first train. Sipping sunshine, I'll be chasing rainbows day and night. Gonna take flight, take, take it, soar. Above the clouds, we're feeling alright, alright. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi, Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. A very good afternoon to you, my dear viewer, from wherever you're watching us from. It has just struck 1:03 p.m. East African time right here from Nairobi, Kenya. And welcome to Sky Cable TV News Desk at 1 p.m. I am Wanjiku Njau. Controversy is presenting itself at Thika Level 5 Hospital after an infant baby was born who was born at the facility disappears, while the baby's mother, and who is a teenager, claims she delivered her baby boy safely through cesarean section on November 18 this year. The hospital management dismissed the claim, saying that the baby was delivered dead. Date 18 mwezi wa 11 nilitoka kwa nyumba nikafika hosi. Muthenya wa ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo kwĩ mwana ũciarĩtwo nĩ kairĩtu ka mĩaka 17 kũrĩa Thika Level 5 mweri 18 wa 11 na mwana ũcio atuĩkire nĩ akua no nyina ndonirio mwĩrĩ ũcio. Koguo nyina wa kana kau, yani kairĩtu kau ka mĩaka 17 nĩ karĩ na guoya wa gwĩciria mwana wake nĩ anga kũhithwo ahithirwo tondũ mwana aciarirwo na njĩra ya gũthĩnjwo, akĩrĩra wega na akĩonga na nĩathiaga na mbere na kuonga, no at some point agĩũka agĩtio mwana akĩrwo atĩ athiĩ mwana akarorwo nĩ ndagĩtarĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo akĩrwo mwana rĩ nĩ aga hinya, kwĩrwo mwana nĩ aga hinya, acokire akĩaga mwana wake, ndarĩ onio mwana ekũ na ndamenyire nĩkĩ gĩathiĩ na mbere harĩ mwana. Ilikuwa saa 10 nikishafika hosi nilipimwa pe nimefunguka na nikaambiwa nimefunguka 9, alafu kisha wakaniweka maji. Then mam juu kuna vitu alikuwa ameendea zinahitajikanga, nikakuja akaniletea akaenda home. So akienda home, nilipotaka kupush mtoto alinidunga shindano ya mgongo. Wakinidunga shindano ya mgongo uchungu ilisha kabisa. Wakapigia mam simu wakawambia akuje asign papers ndivyo niende CS. So mam juu kulikuwa late, ilikuwa saa 1 kuweza kukuja. Sasa wakasign wakanipeleka CS. Nikishatoka CS nilitoka na mtoto na wakanipeleka kwa maternity ward. Saa huko nilinyonyesha mtoto wangu. Ikifika saa 8 walimchukua wakasema kuna vipimo wanataka kumpima. So mimi nikawaambia mchukueni mwende mumpime. After 30 minutes wakakuja wakaniambia mtoto amepoteza fahamu. Nikauliza na ako wapi? Wakaniambia wakikaa hivyo kuna place wanapelekangwa. Na nasa akatoka kwa ward akaenda. Twamuthima nituonire ni akinyitie kahinda ga kugia kana na nitwahotire nituonire hena uhuthu kana kau gakorwo ni gakuĩrĩire nda na twamũrora tukiona ndangĩhota gũthiĩ na mbere na agĩe kana kawaida na agĩtwarwo thieta o mũthenya o ũcio. Atwarwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ arutire kana gakuĩte ka mũndũrũme. Kana kau nĩ gakĩoirwo na nĩonirio mũirĩtu ũcio na agĩtĩkĩra nĩma nĩ gakuĩte na agĩtwarwo mocarĩ. Nilikuwa tu naona atapata mtoto na atulie na aendelee na shule. Tulikuwa tuna ID ipo. After mama ameshatoka akaenda akarudi home, mi waliniletea birth notification. Na hiyo birth notification walikuwa wameandika nilizaa mtoto kama amepass. Na ni uongo hiyo, mtoto wangu alikuwa uhai. So mi nataka mi mtoto wangu mnirudishie mtoto, kwa sababu hakuna venye naweza kuwa nikiponya kidonda na sina mtoto. Hakuwa na shida yoyote, alikuwa ananyonya vizuri, hadi wakimchukua walimchukua akilia hadi. We really hope that justice is served to the girl. Either the baby is alive or dead. We hope that she either gets to see her baby or gets to view the body, just for her peace of mind. And moving on from that sad story, go to Murang'a County, where residents from Kiriaini, Murang'a County have decried a delay in 10 years compensation from the government after destruction of property during a road construction. Nĩtwekĩrĩirwo bara ĩno rami ya kuma Kaero nginya Waranga mĩaka makĩria ma 10 na kĩndũ ta 14 ũguo, na rami ĩrathira na ĩrekĩrwo rĩa kerĩ, na compensation ĩrĩa twaheagwo ya mĩgũnda gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo ona ndururu. Gũgacoka he mĩtaro ya gũte kĩguũ ĩrĩa ĩgereire mĩgũnda-inĩ ya andũ, ĩgathũkangia irio, ĩgathũkangia nginya macani, na gũtũtirĩ twarĩhwo. Rita rĩrĩ rĩrekĩrirwo maita ma kerĩ na still no mararĩire mĩgũnda na gũtirĩ ũndũ matwĩraga. Ĩgacoka maĩ marĩa marĩ gũkũ nĩ maingĩririo mĩgũnda-inĩ itũ, atĩ we wĩ mũgũnda-inĩ wĩ barabara, ona ũngĩenda gwaka mburoti ndũngĩaka mburoti rungu kĩrĩa thĩ wa mũberethi, nĩ tondũ mĩberethi yaingĩrio mĩgũnda rĩu ndũkũu gũtirĩ na gũtirĩ compensation twaheirwo. Rĩu gwakinya hau andũ magakorwo marĩ ahũrĩku mũno, indo ciao igĩthũkangio, mĩgũnda ĩkĩrĩo na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrĩ tuona. Hĩndĩ ya President Kibaki nĩ twarirwo tũgũthondekerwo bara ĩno ya gũkũ gwitũ kuma Waranga kinya haha Kairo ĩgĩthiũrũrũka ũguo na Cinga, na nĩ twathũkĩirio indo nyingĩ mũno mĩgũnda itũ, tũkĩenjerwo mĩgũnda ngiri igĩthũkangio mĩtĩ, tũgĩcoka tũkĩenjerwo mĩtaro mũgũnda gatagatĩ ya gũtema kĩguũ gĩkĩ kĩa barabara nĩgetha kĩguũ gĩthiĩ gĩitĩrĩre rũĩ. Tũgĩthũkĩrio, tũkĩmunyĩrwo macani, tũkĩmunyĩrwo ngiri mĩhaka, ona tũtũraga tũnegenanagia gũkũ nĩ mĩhaka tondũ nĩ mamunyire na gũtirĩ kĩndũ matũrĩhire. Twathiĩ metana mũcemanio na haha wa njohi, twerirwo ithuĩ mwena ũyũ tũkũrĩrwo mwena ũrĩa wa Cinga, no andũ a Cinga nĩ marĩhirwo, no gũkũ gwitũ tũtirĩ twarĩhwo kĩndũ ona kĩ. Magĩcoka makĩingĩrĩria maĩ maya ma kuma Gatangũ, maya Gatangũ ĩtagwo Gatamathi, makĩingĩrĩria gwitũ mĩgũnda-inĩ, na tũmĩgũnda twitũ nĩ tũnini. Rĩu ona ũngĩbatara gwaka mburoti ndũngĩaka tondũ no wakire igũrũ rĩa mũberethi, na ndũngĩgĩaka igũrũ rĩa mũberethi, na gũtirĩ kĩndũ magĩtũrĩhire atĩ mũndũ nĩ akwĩbanga na njĩra ĩngĩ. He maratathi mangĩ matũreheire ma gũtuonia mĩgũnda ĩrĩa rĩu ningĩ yatemwo nĩ barabara, na andũ aingĩ makĩreherwo value na makĩheo mbeca. Makĩrĩrwo mbeca na tũgĩcaina, tukirwo mbeca nĩ tũkũheo. Rĩu arĩa macokirie maratathi mao megwa cibũ. Niĩ ta gwakwa rĩu tondũ nĩkuo maĩ maigeraga na hathara, rĩu ũngĩtara mathabu rĩ ma itina cia macani rĩ, gĩtina kĩmwe value yakĩo rĩu no ũtuge nĩ ta 2000. Ũcoke ũtare kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndatua macani kũu, ndarĩmaga ndirĩ ndarĩma tondũ nĩ kwenjirwo na gwĩkorogwo na koroga iria mekĩrire rĩ cigĩthira. Rĩu nĩ ndoro kũu wathi nĩ ndoro. Ithuĩ tũngĩenda o tũrĩhwo hathara itũ na nĩ tũrĩhwo value, twĩkĩrwo value ya indo ici twathũkangĩirio na tũcoke tũrĩhwo hathara ĩyo, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ, kuma 2010 mũgũnda ũyũ tũtirĩ twahũthĩra rĩngĩ. After a long time battle, tea farmers are now joyous after the government made changes in the price of tea locally and internationally. Their hope now being that they will be able to stand on their own two feet after the income they will be getting. Mbeca citũ cia macani tũratuaga tũkarĩhwo after 2 months cia mweri, no kuma rĩu mbeca citũ tũratua macani na mũico wa mweri ũkarĩhwo, tondũ iria tũrahingire nacio mweri wa 11 tiari ũmũthĩ mbeca icio nĩ tũrĩte, na rĩu tũngĩkarĩa mweri 28 kana December ũguo. Macani nĩ tũrarĩhwo wega tondũ kĩrĩa wendia ũrarĩhwo immediately. Hau nĩ hara avoid ona nĩ tũrathiĩ gũkomba mbeca cia gũtuithia macani, no rĩu tũtigũcoka gũkomba mbeca, tũgũtũmĩra o icio citũ tũratua. Mbũri njega na nĩ tũraruta wĩra twĩ hamwe nĩgetha mũrĩmi one kĩrĩa kĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩona, na nĩ tũrageria mũno kũingĩria farmers maingĩrie hau timu waka-inĩ ĩyo nĩgetha tũrute wĩra twĩ hamwe. No tũroiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũreka nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩmenya kũrathiĩ atĩa, tondũ maũndũ maingĩ makoretwo magĩkwo na kũrĩa rungu tũkamarehe ũtheri-inĩ, tũgacoka tũkera farmer tũteithanie, inyuĩ mũrute wĩra wanyu nayo mbũri ĩrute wĩra wayo, tuone kana maũndũ mothe nginya ma macani mega marĩa megũtuo, marĩa mekwendio, bei nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩkwagĩra. Na ũhoro wa reform nĩ tuonete itũkinyũkithĩtie na gĩkĩro kĩnene mũno. Wa mbere, nĩ gũkoretwo kwĩna transparent thĩinĩ wa wendia wa macani ona ũgũri, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere tũkona atĩ ona ũhoro wa ciringi nĩ yambĩrĩirie thĩinĩ wa market, nĩ yanjĩtie kwĩyongerera, na nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho, ona tũgacokeria president witũ ngatho Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtungatĩte. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona bodi ĩrĩa ĩteithĩrĩria ama akũria gũkũ Makomboki, ona bodi ĩrĩa twĩnayo nĩ tũramĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa makinya marĩa mathiĩte na mbere makinyũkithĩtie ma kũnyita mbaru thĩinĩ wa reform ĩno ya macani njerũ. Wa mbere, nĩ ĩratũkenia tondũ nĩ ĩrateithia mũrĩmi, nĩ tondũ kuma harĩa ĩraumire interest kuma makĩria ya 20% ĩkaharũrũka ĩgoka rĩu nginya 8. Ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia mũrĩmi nĩ ũndũ wa marĩhi thĩinĩ wa interest nĩ marũni marĩa twakua, tondũ mahinda ma nahau mbere rũni nĩ iratũgomerete thĩinĩ wa mabengi maya mangĩ, no rĩu Green Feather nĩ tũrona nĩ ĩgũteithia mũrĩmi. Mbia icio cia mweri rĩ, wona watho ũrĩa igoti-inĩ wona wathira rĩ, watho ũrĩa mwerũ wa macani twagerie kũũtũmĩra rĩ, ona he mbeca iriũkaga o mũico wa mweri iria irĩkoragwo cigaĩtwo na percentage ya nuthu kũrĩ igana, arĩmi makaheo. Koguo na mbeca nĩ igũthiĩ ciĩkĩte atĩa, ciongererekete, na arĩmi nĩ megũteithĩka mũno tondũ mahũthĩro mao, maũndũ mao, angĩ matihotaga nginya kũgũra ndawa, angĩ matũraga na mĩrimũ ĩno ya maru na magũrũ, angĩ ona matirahũnaga, angĩ ona matirĩ na nguo cia kwĩhumbĩra. Rĩu maũndũ macio mothe magĩrĩra nĩ megũteithia arĩmi makinye ikinya rĩngĩ na mahote gũthomithia ciana ciao. Residents from Kikuyu have decried the rising number of criminal acts in the area following an electrocution of a thief that was trying to steal a transformer in the area. Tumepata tukiwa na officers na watu wa Kenya Power, tumeona huyu mtu alikuwa anataka kuiba transformer yenye wanatoa na wanatoa hiyo chuma ya copper iko ndani. Kuna vitu zimeashiria, kuna tumepata screwdriver, tumepata bolts and nuts zenye walikuwa wamefungua kwa transformer wakijaribu kuitoa ndio watoe ile chuma wanataka kutoa. Hayuko peke yake, kulikuwa na wengine, lakini venye waliona Wakatoroka. Sasa watu wa stima in this Kerwa, Thamada, eka 5, Doma, watu wa stima wajiangalie. Atuchunguzie kwa sababu area yetu, kwanza hii area yetu imeharibika sana hii. Hii area yetu imeharibika sana. Watu ni kuficha wanaficha. Inaibiwa sana. Wanasema haibiwa na wanaiba. Hata kwangu wameiba sufuria ikiwa na mafupa ya supu. Just as we are nearing 2022 general elections, Raila Odinga today convened a conference at Kasarani Stadium that was attended by thousands and thousands of his supporters. Well, let's take a look at how the event is going on by. Well, we'll give you more details of that story once it strikes at 7 p.m. in the evening. And that's it from us here at Sky Cable TV News Desk at 1 p.m. More news will come to you once it strikes 7 p.m. in the evening. Don't forget to follow us on all our social media platforms at Wanjiku Njau on all platforms, and also at Sky Cable TV Kenya on all platforms. I am Wanjiku Njau.